Nĩ mũtu premium kũrĩ mũndũ premium tawe naniĩ. Ũguo rĩrĩa ũgũthiĩ nduka-inĩ, ririkana gwĩtia mũtu wa Spencer. Ndũgetie mũtu tu, ĩtia mũtu wa Spencer. Ũrutaga ngima ĩna cama, ngima ĩrugĩkaga na ihenya, ngima ĩ raithi kũruga, na nĩ ngima makĩria ma gũkũhũnia ĩna minerals iria ĩragũteithia thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ũguo wona wathiĩ kũgũra mũtu mwega, gũra mũtu wa Spencer. Na ũroneka Naivas, Quickmart, Clean Shelf, Mwindi Mweusi, Ketia Supermarket na ingĩ nyingĩ, o hamwe na distributors ona nduka ciothe hakuhĩ nawe. Na angĩkorwo Spencer ndĩkinyĩte kwanyu, twandĩkĩre kũhĩtũkĩra Kameme FM official, twandĩkĩre hau, kana wandĩke kũhĩtũkĩra page ya Spencer, ũmere hau kwetu mutu ya Spencer haijafika. Very good. Mamenye ũrĩa mũtu ũcio ũgũkinya. Muthenya wa umuthi Masikimani tũrakũhe 2 bales of flour. 0725 namba yaku ĩkarige na 858. Ũroiga atĩ kwanza waruga ngima ĩyo ũmĩikaragia nĩ ũndũ wa kĩmũcingo kĩrĩa ĩikagia. Wow. Unasikia hiyo sembe manzi. Manze Rĩu kwanza inanukia. akinyua akĩrĩanĩria na ngima, nawe e hakuhĩ na Naivas ya Westlands. Tunaweza kupatia shopping voucher 07225 namba yaku ĩkarigia na 858. Congratulations Mercy Kimani. Mwagotosha. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ũrenda mũndũ ambitious na mũndũ ũtegũkua ngoro. Nĩkĩo philosopher Bill Bradley oigire atĩrĩ, ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. As a form 4 leaver, no korwo ndwanyitire grade ĩrĩa wendaga high school, no ũkorwo ũrĩ successful in life. Gũkũ Nibs Technical College nĩ tũririkanagia arutwo aitũ atĩ challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Uri na chance ya kujoin Nibs Technical College guthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty na kothi ingĩ nyingĩ. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, ngoroba ya kerĩ, along Moi Avenue, near Railways Roundabout, ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0 111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa 5:51. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhĩtũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kayo kamũingĩ, kayo kamũingĩ, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe. Kayo kamũingĩ, kayo kamũingĩ, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe. Right, gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Mũriũ wa Mbui, Dr. Chris wa Mbui arĩ gũkũ, nĩ akinyĩte. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka, na niĩ njĩtagwo Baby Top. Nĩ mwendete mũrigo. Reke twambe tuge marĩtwa maitũ. Ona ndagĩtarĩ ndagũkembia nawe nĩguo kahĩ chupa irori ĩkũnyitire mũtwe. Ndaigua challenge ĩyo ĩnjakĩte. Njĩtagwo Gathemba wa Kenya ĩ. Matige. Njĩtagwo Gathemba ti master ga wa Kenya. Ai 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 ai, ndagĩtarĩ agĩũka rĩ, ũrenda kũria ũ? Tondũ ndagĩtarĩ nĩ mũkinyu. Ndenda kũria mũrigo. Mũrigo nĩ akenio nĩ challenge ĩno mũno. Ndenda kũigua ũrĩa Kenya marauga ũhoro mwĩgiĩ. Ũngĩanjia na Maina arĩ Muru Aya. na The Don na ũngĩ. Eke acio erĩ maikarĩre hau. Acio atatũ. Maina arĩ Muru, The Don na Mũrigo. Na Mũrigo. Haya. Haya. Wa Kenya ĩ! Wa Kenya! Nĩ mwendete Maina arĩ Muru? Nĩ mũkamũcagũra? Aca. Akenya ĩ! Akenya! Nĩ mwendete The Don? Ona ndirorio ndå. Ũcio nĩ anko. Wakenya nĩ mwendete mũrigo. Nĩ mũkamũhe kura cia Kĩrĩnyaga. Challenge closed. Ndamũrege. Ũgathuria kana nĩ tũgathura Maina. Mũrĩa rĩhe. Nĩ mũgathura Maina wa Limuru. Aca. Nĩ mũmwendete. Nĩ mwendete Maina wa Limuru. Mwa mwa mwa. Nĩ mũkenagio nĩ igoti rĩake. Mũno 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 na gaburana ka Gideon Moi. Nĩ mũkamũthura. Nĩ mwendete ndagĩtarĩ. Mũno. Ndagĩtarĩ geithia andũ. Atũrece aca. Pasha 2025 WRC Safari Rally imekuja na zawadi kutoka KCB, Revisha na grand prize ya Ploti Vipingo. Deposit ama save kwa KCB Gold Savings Account from today to 30th April for a chance to win. Revisha na 2025 WRC Safari Rally and feel the roar. Visit any KCB branch or kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Top Care Lands Kenya nĩ marakwenderia plots Juja, Joska, Kangudo Road, Matu na Kitengela. Rĩu mena project njerũ Juja na thogora wa 595 cash. Kangudo Road nĩ 445 na kuo Matu nĩ 285. Kumenya maingĩ nyitanĩra na ataramu kuma Top Care Lands Kenya mũthenya wa kana gaka gatagatĩ ga thaa 2 na thaa 3 cia ũtukũ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 55. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Concentrate Fabric Softener. Starsoft Concentrate Fabric Softener ĩna mũtararĩko mwega ũrĩa rĩu nĩ maita mana makĩria gũkĩra hau kabere. Mũtararĩko wa Starsoft nĩ wĩikaraga kahinda karaya gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku cina mũtararĩko mwega mũthenya wothe na no ciringi 20 tu. Gũra bagiti ya Starsoft ũmũthĩ na yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora no ciringi 20 tu. Athikĩrĩria online maraiga money has been poured. No, nĩ kũringana na ũrĩa andũ mebehabaga. Ona mheshimiwa Oscar Sudi araiga tũrie twamwĩra ndagĩtarĩ akorwo nĩ akorwo akinya. Mheshimiwa Sudi, enjoy mlima. Please enjoy mlima for now. Daktari amefika. Maina wa Limuru. Kata simu. Daktari amefika Maina wa Limuru. Mheshimiwa Oscar Sudi amefika. Daktari amefika, tutauliza saa 8. Tunatoka show saa 10. Sikiza hapo saa 9:30. Uthirio gwĩtwo Mbũrũ wa Kĩhĩka. Mbũrũ Sam. Ndagĩtarĩ nĩ akinya. Ndagĩtarĩ geithĩka nĩgetha andũ aya mamenye mũgeni nĩ akinyire. Tũkũmbayaga mathaa ma ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ, good morning. Good morning. How are you? I'm much fine. Mathaa ma mbu nĩ mathira. Nĩ ngũhagũkĩte. Ũkarigwo kaĩ tũrwarire. Rĩu ndacoka ndakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ tũgũcenjia topic tũrie ũhoro wa mental health. No, icio nĩ mbia ciaitwo immediately nĩ Maina wa Limuru. Ĩno nĩ mbeca ya Maina. We need to audit your phone. Nĩ tũgũkĩrora tũrore atĩrĩrĩ, ũcio waregwo rĩ, kana aregwo na kĩhoto. But you know, ona mawakiri nĩ maroria there is no justice. Nĩ justice ya mũikia kura no tũtikĩrĩ na ũru no gũkĩrora ũrĩa ground ĩhiana. No rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ground ĩhiana rĩ, ngũmũhoya mũtikanathiĩ na kĩrĩa na emotions 2027 nĩguo gũtikanagĩke atĩrĩrĩ, gũtigathũke, gũtigathũke. But you know, we are thankful and grateful. Yes. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ wa kũhe kamweke gaka. Karibu. Mĩaraho ĩno tũkorwo tũkĩrung'a ũhoro ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kameme nĩ kega, nĩndĩrakũigua. Yes. Na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩringa ũhoro wa gut health kana digestion system na nĩguo tũkĩmenya atĩrĩrĩ maũgwati marĩkũ mangĩgĩũka gũkorwo ndũrahota gũgĩkorwo ũkĩrĩa wega kana gũgĩikara na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Very good. Yes. Asante, asante, asante sana. Maina wa Limuru arerwo athikĩrĩrie rwĩmbo rwa Esi Wawiri wa Ibaki. Nĩguo ikia kura harĩa kwa Rodi marandĩka. Wa Ibaki. Koguo Google that song tondũ nĩnjũĩ na tũmahinda tũgũkorwo wĩ online. Maina wa Limuru. Karibu sana Dr. Chris. Nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa the gut health. Yeah. Ũkugĩte ũhoro wa smart stomach infection. Yes. Tũrore H pylori. Yes. Tũrore amoeba. Yes. Ĩno ĩngĩ nayo ĩretwo kĩ? Dyspepsia. Dyspepsia. Yeah. He, ĩyo nĩ yaritũha. Na tũcoke tũrore the causes, the symptoms and the treatment. Sure. No tũngĩaga mathaa ma gastric ulcers nĩgetha tũtigatukanĩrwo mũno. Yes. No tũthome the other session. For sure. Very good. Why stomach infection? Ũkwenda tũtaũkwo ũhoro ũcio nĩkĩ? Tondũ most rũngĩrora history ya challenge ĩrĩa ĩkoretwo kuo kana ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, Yes. nĩ atĩ most 70 mostly maũndũ mũrĩma makoragwo magĩthĩnio nĩ ũhoro wa mathĩna ma nda. 50, 70%. 70%. Haiya, andũ Ũguo nĩ aitũ a mũrĩma. Haiya. Ũguo nĩ kuga atĩa? Almost o mũciĩ kana homestead ĩna mũrwaru. Kwĩna mũrwaru wĩna thĩna wa nda. Wĩna thĩna wa nda. Ngai, nĩ irio iria tũrarĩa ĩ kana nĩ kĩ? It can be no ĩcangĩrwo nĩ irio iria tũrarĩa. Okay. But chances iria nyingĩ rĩ, nĩ gũkorwo na misdiagnosis kana we ũrathiĩ na rĩu haha nĩ challenge ĩrĩa nyega na nĩ wega wĩ hau ũthikĩrĩrie. Yes. Nĩguo understand atĩ ta hihi we rĩ ũkoretwo hau mũciĩ ũgĩthĩnio nĩ mathĩna ma nda rĩ, ta rĩngĩ no ga complication kanini. Yes. No ũrakorwo ũgĩthondekwo kĩ Kĩndũ. challenge tofauti kana Yes. mĩrimũ tofauti, eh? Rĩrĩa twarehe infection igĩrĩ rĩ, they are the most common, ũhoro wa amoeba na ũhoro wa H pylori. Yes. But surprisingly, kana ũndũ ũrĩa ũmakĩtie andũ aingĩ, Yes. ũkoraga mũndũ nĩ athiaga na symptoms cia infection cia H pylori kana amoeba, na athimwo rĩ, akoneka yes enacio, but treatment na investigation makĩria ma thĩna ũcio ũgeka atĩa? Ĩgathirĩra hau. Ũgathirĩra hau. Ũguo nĩ kuga atĩa? We nĩ athondekwo either H pylori kana amoeba. Amoeba. No ena thĩna ũngĩ. Amoeba nĩ tũgunyũ twa nda. Ĩĩ. Yes. Rĩu nĩ tuge to differentiate. Sorry. I have a cold. Sorry. Haya. H pylori rĩ is an a bacteria infection. Amoeba is a parasite. Yes. Ũguo nĩ kĩgunyũ. Nĩcio ciĩtagwo tũgunyũ twa nda. Ũngĩrora symptoms nyingĩ rĩ, nĩ cikuhanagĩrĩria, no citikuhanagĩrĩria ci ndariri ciacio cienyewe. Cikuhanagĩrĩria nĩ ũndũ wa reaction. Yes. Kana infection iria ciũkaga kĩ nacio. Tugaga the pure H pylori ĩkoragwo na ndariri nini mũno, kũnogerera, Yes. kũigua kũhũita nda na kũigua gũtahĩka alone. Nĩ andũ aigana mangĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio? Aca, andũ tingĩthiĩ. No rĩrĩa yambia kũ affect the what we call the mucosal membrane, Yes. kĩmira kĩa nda, rĩrĩa yambia kũigua nda yaku nĩ ĩrahiũha na nĩ ĩratura, hau nĩho ũthiaga kĩ? Ũthiaga na thibitarĩ. Ũthiaga thibitarĩ. No wathiĩ ũgũthimĩrwo kĩ? H pylori. Yes. Wathimwo rĩ, ũkonekana. Treatment ĩyo ĩngĩ na na diagnosis ingĩ ciothe cigeka atĩa? Cikaigwo kando. We ũkambia kũheo kit ya kĩ? Ya H pylori. Ũkarĩkia mbere ũkauga atĩ niĩ nĩ ndĩraigua mathĩna mamwe nĩ marathira, no he mamwe matarĩ mareka atĩa? Matarĩ marathira. Ũkerwo ongererwo ĩngĩ. Hala, kiti ĩngĩ. Kiti ĩngĩ. Ya wiki igĩrĩ. Ya wiki igĩrĩ. Ũguo nĩ wana thĩna ũrĩa ũkauga atĩ "Ĩ, tigĩke atĩ tũthimei tuone kana nĩ thiru." Ũguo ũrathimĩrwo kiti ya kĩ? Ya ya gatatũ rĩu. Kana ya gatatũ. Ũkonekana ndũrĩ. Yes. Ũkerwo rĩu rĩ, reke tũthiĩ twĩke endoscopy tũkĩrora nĩ kĩ kĩ kĩũru. Kĩũru. So ũguo no understand atĩrĩrĩ, before mũndũ athiĩte thibitarĩ kwendonzwo kana Kũ-diagnosewo. kũ-diagnosewo atĩ ena thĩna specific rĩ, Yes. Ũguo no imagine atĩ gĩte time kana ihinda rĩigana atĩa. Yeah. Yes, cia gũcaba. Cia gũcaba. Na Ĩĩ. nĩ tuona H pylori symptoms ũrĩa ci nini. Tũngĩthiĩ ũhoro wa Amoeba. amoeba. Parasite ĩno. Parasite infection igunyũ ici. ici. Ĩĩ. Nyitĩrĩra hau ha igunyũ. Ũkamwaũra wa njiko na ihenya na ihenya nĩ njũĩ nĩ gũtũhe ũhoro wa ũrĩa gũikaire. Kũrĩa icera rĩa mũgathe ũrĩa rĩrathiĩ nĩgetha ũkĩrĩkia tũcokererie na the parasite. Ũkahaha Robert Mwaura Wanjiko. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Bwana Raila hawezi sema yeye ako kwa upinzani na anasema ako kwa serikali. Sasa Raila ndio amekuwa watermelon kabisa. Turona icera rĩa president nĩ icera rĩega na nĩ tũramũnyita ũgeni. Anatwĩra maũndũ thoko ĩyo nĩ atwĩrĩire o hĩndĩ ya campaign na rĩu tũna mĩaka ĩrĩ na nuthu onakorwo nĩ mũtumia agĩte ibu hĩndĩ ĩyo nĩ angĩciarĩte. Lakini pesa msiwache mkule. Twakora Nyandarua ithuĩ nĩ twatinio mũcara o hingo ĩrĩa twacoka wĩra kũringana na ũrĩa the legalized strike yatuĩkĩte. Thĩna ũrĩa twĩnaguo ithuĩ no ũmwe wa kũhũta kĩrago ũtukũ ta andũ arĩa angĩ no ũgĩthiĩ kũrora payslip yaku harĩ nĩ ĩrengetwo mbeca iretwo overpayment. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ũkĩreherwo nĩ Zidunia, furaha tele kwa jamii. Makĩria ma athami 20 kuma bũrũri-inĩ wa South Sudan nĩ maingĩraga gũkũ bũrũri-inĩ o mũthenya na mwĩrĩ wa mwanake ũrĩa ũreikirie ndemu-inĩ kuonekana ũmũthĩ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayũ ka Mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6 nĩ huko igĩtegwo na itati harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na no mũngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Athami matanyihĩire 20 nĩ maingĩraga gũkũ bũrũri-inĩ oro mũthenya kuma rĩrĩa gĩthagathago kĩehereirie bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Sudan ya mũhuro. Kũringana na mũnene wa minista Musalia Mudavadi, namba ĩno ya athami ĩthiĩte na mbere kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria thirikari gũkorwo ĩkĩremwo kũmatangĩkĩra. That even as we speak, the situation in South Sudan is getting worse, and we are beginning to see again another inflow at the rate of about 20 refugees per day. So we are beginning to see certain circumstances that are giving us challenges. Mudavadi augĩte thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na gĩcigo gĩgũkorwo gĩkĩenyenyio. We also still remain with challenges of the Al-Shabaab and the conflict around the Somali side. And we also have sporadic conflicts along the Marsabit Ethiopia border from time to time. So there is a serious security issue that has to be looked at regionally, but also internally by Kenya's security forces. Tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ mwĩrĩ wa mwanake ũmwe ũrĩa ũrerĩkana ũreikirie ndemu-inĩ ya Njengo mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũrĩkĩtie kuonekana. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ maugĩte thutha wa gũtinda mũthenya wa ira matanya mao matinakinyanĩra, ĩndĩ thutha wa kũroka ho ũmũthĩ nĩho mwĩrĩ ũcio makorire ũrerete maĩ-inĩ. Mwanake ũyũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ mũrutwo wa Kimathi University areikirie ndemu-inĩ ĩyo nĩ ũndũ wa itũmi citarĩ cirakũrĩkana. Njĩtagwo John Mabo kuma Njengo ira harĩ mwanake twaripotete wĩikĩtie ndemu wa Kimathi na nĩ twateithĩrĩirio nĩ andũ a Red Cross kũnyitanĩra mheshimiwa witũ Mheshimiwa Kawajikũ. Twatira kuma thaa 11 kuma thaa 8 nginya thaa 11 no tinahota kũruta wĩra ũcio, no kĩroko nĩrĩo twakora mwĩrĩ ũrĩ igũrũ na kuma hau twariboti kũrĩ sub chief na akĩriboti kũrĩa necessary wathikĩire necessary. Borithi yakinya na aretagwo Joseph Irũngũ na kwao nĩ Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Marago, no ithe nĩ tuona tauma ho, koguo maũndũ macio ithe nĩoĩ. No noho aciari makĩruta ũcio matwara ciana rĩ kana arĩa me mĩciĩ rĩ magoka makamathaitha makamoragia maũndũ marĩa maramathumbũra tondũ kũu nĩ gũthumbũra athumbũragwo no airĩtu na ti wega, na no akorwo agĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ kana ta arwara. Kũu noho aciari ona arimũ makorwo na sension ĩyo ya kũmathomithagia ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩtiria maũndũ mamwe. Asante. Meharĩrĩria ma gĩthomo kĩa grade 10 nĩ manyitithĩtio thing'a mwena wa Roiro ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Rose wa Mwangi. Thukuru-inĩ wa secondary wa Devi Kiroiro meharĩrĩria ma grade 10 monekanĩte kũnyitithio thing'a kũrĩa tũcemanĩtie na arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya mĩako. Building construction mi venye niliona naona kama inaweza nisaidia in the future, inaweza kuwa architect ama inaweza fanya mtu akuwe surveyor, inaweza fanya mtu bado civil engineering juu kuna measurements zinahitajika tu hapa. Hizo zingine bado hadi venye hii project iko kulingana na mimi building construction iko sawa kwangu. Joseph Keiro mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ augĩte ici nĩ kothi imwe iria irĩ mũtaratara-inĩ wa CBC, amwe a arutwo makĩrika mĩgũnda-inĩ na kuonererio mathomo ma ngirigaca. Mathomo macio mothe nĩ tũkoretwo tũma-introducĩte kũrĩ ciana citũ, na nĩgetha ciana ici rĩrĩa cigũkorwo igĩthoma mathomo maya mahote kũgĩa na skills iria ingĩtũteithia kũgĩa na labour thĩinĩ wa bũrũri. Cukuru ũyũ no kũrĩ na arutwo angĩ arĩa marathomera mathomo ma ũthundũri matongoretio nĩ Jane Wacuka arĩa mathundũrĩte mũtambo wa gwĩthamba ũkĩhũthĩra maĩ mahiũ. Ya automatic briquette shower rĩ ĩrateithia mĩciĩ ĩrĩa matingĩhota gũkorwo na thitima, marahota gwĩthamba na maĩ mahiũ. Na hii kazi yote sisi kama walimu tumejiamini kwa kujipanga kukaribisha wanafunzi ambao watakuja kidato cha, tulikuwa na kidato sahi tunaingojea grade 10 mwaka ambao unaokuja kwa mfumo wa CBC. Ona kuri o ũguo kũrĩ na ũnyihu mũnene wa computers kuona arutwo makoretwo makĩhatĩkanĩra kĩrathi gĩa computer. No tũgĩthomithie no practical rĩ ĩgakorwo ĩna challenge na tũramenya computer kũmenya kũmĩhũthĩra rĩ nĩ kuga mwana wothe ahutie computer ahote kũmĩakia ahote kũmĩoperate na maũndũ ta macio. Rĩu gwakorwo kwĩna challenge nene mũno tondũ tũngiuga nĩ tũgwĩka practical ya computer rĩ no tũgĩkire na shifts ciana igakĩgayanio nĩguo mahote gwĩka na hau hagakorwo hena changamoto tondũ wĩna ciana hakuhĩ 200 rĩ wona harĩ ona nditi. Kameme kau ka mũingĩ cukuru-inĩ wa Dev K gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Rĩrĩa arutwo marerekera mĩciĩ rũtha-inĩ rwa Easter, harĩ bata kuoywo itemi rĩa kũmathara kũrĩ mogwati marĩa mangĩmahobanĩria. Mũngano wa atarani ũretwo Zinduka Mentorship mwena wa Kikuyu makoretwo na ũigĩrĩrĩki wa kũhe arutwo motaro ta ũrĩa Mercy Karanja ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũngano ũyũ aratarĩria. Nĩ tũrona ciana cikĩingĩrio ũhoro-inĩ wa ndawa cia kũrebia na cikaingĩrio cult-inĩ kana nginya ngurubu iria citagĩrĩire, na rĩu rĩrĩa ciana ici iroka gũcarĩrio ũteithio nĩ rĩrĩa cikinyire university kana college. Rĩu ũgakora period ĩno ya 13 years to 18 years ciana nyingĩ nĩ cirora. Makorwo very careful mara associate nao nĩ kũ marathiĩ, mũndũ arauma kwao agathiĩ kwa. Na rĩu twĩna program ya teen mentorship ĩrĩa ĩgakorwo Kikuyu Township Primary School mweri 12 April. O tũkĩmũrĩka ndeto ĩno, aciari nĩ marorio gwĩkĩrĩra harĩ ũnyabari na wa ciana makĩria harĩ kũheana motaro ta ũrĩa Archdeacon Richard Kamau wa kanitha wa ACK Mother Church Kabete aratarĩria. Nĩ ihũra rĩakwa tondũ ciana nĩ ciagĩũka mĩciĩ na nĩ twĩ mahinda maya tũratũra nĩ mahinda mena ũgwati mũnene mũno tondũ nĩ tũkuona ciana nĩ cirora, nĩ tũkuona ciana ikĩheo ndawa cia kũrebia, nĩ tũkuona ciana ikĩingĩrio thĩinĩ wa ndini citagĩrĩire. Koguo nĩ ngũhoya aciari maikarie ciana ciao wega, na mũciari o wothe wĩna mwana onokorwo nĩ arathiĩ wĩra, onokorwo na biacara ĩhana atĩa, thĩinĩ wa biacara icio na thĩinĩ wa mĩbango ya o mũthenya ona ciana ciao macikĩrĩre na makorwo mena program. Gũkũ nĩ kaũntĩ ya Kiambu mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM. Niĩ njĩtagwo Zakary Kamau wa Njũgũna. Thaa thita mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciahanda thaa 7. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Zidunia rĩu nĩ makũreheire mwĩnjoyo mathaa 24 harĩ wiki na nĩ free, yani gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha na gũtirĩ marĩhi mahithe na gũtirĩ gũ-subscribe. Nĩ mwĩnjoyo wa family yothe, kwĩna drama, action movies, Bollywood blockbusters na African hits, yani kwĩna kĩndũ kĩa mũndũ o wothe. Zidunia rĩu ĩ rĩera-inĩ. Tune in ũkenere tabarĩra mwaki mwaki thĩinĩ wa Zidunia. Zidunia, furaha tele kwa jamii. Wakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatũ nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũma ĩkĩgĩe mbembe. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba mwenyewe, Mũtaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Yes. Akasahau kukuja Kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamuka Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Zee Dunia. Get unlimited entertainment available on Pan and Signet bila malipo. Coming soon, March 10th at 6 p.m. Zee Dunia. Furaha tele kwa jamii. Kameme Classifieds. Ambĩrĩria mũthenya waku na gĩkeno kuma gwa Kingsmill. Kingsmill mathondekaga mũgate fresh o mũthenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marakũhe we na family yaku breakfast njega. Kingsmill mahũthagĩra ingredients iria njega mũno gũtigĩrĩra atĩ mũgate nĩ mũhũthũ, wĩna flavor njega na wĩna ũguni harĩ mwĩrĩ waku. Na to mũgate wiki Kingsmill mathondekaga, nĩ marĩ indo ingĩ ta burger buns, yellow scones na eggless muffins. Kingsmill yonekaga nduka kana supermarket o yothe hakuhĩ nawe. Kingsmill, baked fresh, premium quality, freshness in every bite. Kameme Classified. Ah, Stacy. Yes, uncle. Ũmũthĩ wĩ smart na shati ya cream we. Ngai uncle, shati ĩno nĩ ya white. Ti white. No nĩ cream we. Nĩ white. Ĩno kĩrĩ shati njerũ. Njerũ wagũrire rĩ? Nguo ndĩragũrire last week. Na ĩgacenjia rangi ĩgatuĩka ya cream. We ũhũra nguo na thabuni ũrĩkũ Stacy? Ĩ wa gacũgũ. Atĩ gacũgũ. Ĩni. Stacy, ko twĩ thabuni wa Ushindi. Thabuni wa Ushindi ũmenyagĩrĩra moko maku, ũkamenyerera nguo ciaku, nginya nguo ciaku itingĩbĩndi. Na Friday no tũgakorwo harĩa Roysambu, Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcanjamũka hamwe na Ushindi, tũkĩonia andũ kũhũra nguo na thabuni wa Ushindi. Aya, Friday no twĩ Roysambu. Friday no tũgacanjamũkĩra Roysambu. Ushindi now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Kameme kulukiro niandeto Kameme na gĩteto kĩa wega Kameme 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 mikayo kamũingĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Mwangi wakwa ũrĩa gwĩtagwo Paris nĩ akũgeithia sana. Ndageithĩka mũno na wageithio nĩ rĩrĩ nĩ auntie. Auntie. Ĩĩ kũrĩa Kandara Technical and Vocational College. Anjĩra akwendete. Thank you. Yes, ũgeithĩke mũno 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 mũno. Nake Mwangi wa Paris restaurant arĩa Mirema driver anjĩra ngeithie cũcũ wao Lois Jambi na ndĩmwendithĩrie quick recovery. Wĩ mũhonu cũcũ witũ Roithi Jambi, cũcũ wa Mwangi. Nĩ araruta wĩra mwega mũno hau Mirema, nĩ aigire mũkawa. Nĩ aigire mũkawa wĩtagwo Paris. Na akĩiga ona mũkawa ũngĩ wĩtagwo Burudani. No marendia irio cũcũ Roithi, koguo hone wega nĩgetha kana gaka gacũcũ gathiĩ na mbere na gũkũrora. By his stripes cũcũ you are healed. Nĩ marĩgũceria waigua wega rĩ. Ĩ mũkawa ũyũ wa Paris. Makũrehe Paris. Ona kũu Paris nĩ kũrĩ wa Karuse makona thamaki na nĩ njega mũno cũcũ. Nĩ ũgacemania na arata ake ta mũndũ wĩtagwo Meri wa Werũ. Ĩ mokaga kũmũcerera. Nĩ mũ DCI wa gũkũ banga-inĩ. Na akaiga nake mũ DCI akaiga gũithĩrio baba wao wĩtagwo Swaki harĩa Thigio Mburoti ya Ndeia. Mzee Swaki nĩ wageithio mũno nĩ mwarĩ waku. Yes. Ona ndaranyita andũ mũno no anini. Thikũ icio nĩ akoretwo atarĩ busy. Bado andũ magĩrĩte. Mzee Swaki ĩgeithĩka mũno. Ĩgeithĩka wĩ kũu. Maina warĩ mũru arehete thĩna. Arenda atĩa rĩu Ara nginya Maina? baba wao ahũrĩre. Nĩkĩ ningĩ? Tũtiramũkua na ũritũ, no araiga kwanza Stacy. No nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, he mũtino wĩrĩga gũkorwo wĩ haha wa barabara. Pole. Ene ndokamake nĩwe nĩ ũyũ ona kura yakwa no njenjie thuranĩre kĩrĩa thuranagĩra Kist nĩ ũndũ wa mathaa ndihotaga gũthuranĩra Nyandarua nĩ ũndũ wa gũka wĩra tũgakĩra andũ aitũ ũrĩa kũhiana no njĩkĩre rironi koguo ndokamake Maina igua Maina kumsuka. Maina ona ni no ndute yakwa kũrĩa kwa Major Donk yakwa ĩkoragwo ya Major Donk. Ona Stacy nĩ aiga onake no nginya arute yake. We wĩikagĩrie kũ? Kayole. Kayole. Ithuĩ tũrĩ a Major Donk no tũkũrehere. Arehete thĩna. Tũmũrĩrie wa Kenya rĩngĩ. Aiga nĩ ndonu rĩngĩ. Wa Kenya nĩ mũgũcenjia. Tũrikuruti ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ. Aiga nĩ ndonu na ikĩnyita. Ndagĩtarĩ nĩ ũkũhe Mwangi wa Limuru kura? Maina. Ah, Maina. Ndũramũmenya. Etagwo ũ? Igana na maino itũ. Maina wa Limuru anjĩra atĩrĩrĩ, last week nĩ tũratangathĩte mũtino wahanĩkire wa barabara. A family ngari ya involvire andũ 7. Yes, yes, yes. Nĩ a Limuru. Koguo the Limuru Business Fraternity, colleagues and neighbors a Muturi and friends kuma Limuru nĩ maracemania nĩgetha mamenye the way forward ũhoro wa kũbanga mathiko ma family ĩyo. 7 of them. My God. No nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, one nĩ gũkorwo na mahoya ma o mũthenya Next to his business opposite Njiwa Stationery kuma 5 nginya 6. Agacoka akanjĩra nĩ gũgakorwo na interdenomination service ya arata arata othe arĩ Muru, acio nĩ a Maina warĩ Muru na arĩa angĩ, and business colleagues mũthenya wa Saturday mweri 5 thaa 9. Na agacoka akanjĩra rĩu andũ nĩ marakĩgeria makĩrute kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ ũndũ wa kũmanage ũhoro ũyũ wothe, na contributions igũkorwo ikĩrutwo o hau ndakwĩra hau Njiwa Stationaries, na mathiko nĩ magũkĩmenyithio. The burial will be announced on a later date. Koguo tũkaheana pole sana na message ĩyo ndatũmĩrwo nĩ Maina wa Limuru ĩgiĩ family ĩyo ya Limuru Business Fraternity, colleagues, neighbors, Muturi and friends kuma kũrĩa Limuru nĩ ũndũ wa mũtino ũcio wekĩkire wa barabara. Ngai ĩkĩte wendi wake, ithuĩ tũkuga maũndũ mothe nĩ ma Ngai, gũtirĩ ciũria tũkũhota kũria, tũkauga nĩ pole, nĩ pole sana, pole sana family ĩyo, na Ngai agatũgitagĩra twĩ mabarabara-inĩ tondũ mĩtino kana mũtino ndũrĩ njamba. Nake Reverend Kamori aranjĩra ndĩmũheanĩre pole Kajuko Village kwa Deacon Njoga nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ sister yake Dorcas Wanjiko Mwĩko ũrĩa ũrarutaga wĩra kũrĩa bypass, na mathiko nĩ mũthenya wa rũciũ kwao mũciĩ Kajuko Village. Na arĩa othe maracakaya tũkamahe pole citũ, Ngai ekaga wendi wake, twĩragwo no ta hema. Ĩno nĩ hema. Oh yes. Yes. Mũtũrĩre wa mũndũ no ta hema. Yes. Yambũrwo tũgagĩcoka kũrĩa tũmire, no Ngai akĩmahe thayũ. Rĩtwa rĩa Ngai tũkuga rĩrogocwo. Amen. Right. Mũthenya wa Friday tũgakorwo tũgĩcanjamũka kũrĩa gwĩtagwo Roy Sambu, tumagarĩtio nĩ Ushindi Multipurpose Soap. Tũgakorwo twĩ kũu twĩna Tony Young, twĩna Eddie Gathenge, Kufai, DJ Sony, DJ Dibu, Baby T Stacy, mũndũ ũgwĩtwo T Master, na nĩ tũgakorwo twĩ kũndũ kũu. Nake Dr. Adrian he mboco atwĩrire na mĩcere. Ĩ ambe ahe ngũnia ta ĩmwe kana igĩrĩ, iciĩkĩrwo kiro igĩrĩ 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 igĩrĩ. Yes. Nĩgetha kĩrĩa ngaheana ngarĩa ngatuga arata akwa ngamatuga kĩheo kĩu. Ĩ tũkamekĩrĩra mboco icio. Acoke aririkanio nĩ ngakorwo Naikuru next week, Ngai nĩ egũtũkinyanĩria. Tũkĩhingũra nduka ya mobile spares ya Dama, onakuo eke o ũguo. Yes, atwĩkĩrĩre acoke amenye kuma mweri 18 tũranjĩrĩria makũmbĩ ma Spencer. Yes. Ngima ĩno ya Spencer tũkĩrĩa ĩgũka wega mũno na mboco kana na nyama. Athi rĩu agĩbangaga wĩra ũcio. Twambie rĩu kũingĩra matũra. Oh yes. Yes. Koguo Dr. Adrian. Dr. Adrian and your team Murigo and the rest watapanga hiyo kazi. Hebiro ya Amako nĩgetha njoke kũrĩ ndagĩtarĩ very fast. Amako nao nĩ maratũmenyithia atĩ mahinda ma mothe tũgũkorwo tũkĩũrũra tũgĩthiĩ nja, tũgĩthiĩ Naikuru, tũgĩthiĩ kũu guothe. Amako nĩ maratũhe insurance ya ngari namba ĩmwe nĩ gũtigĩrĩra atĩ ngari citũ nĩ insured nĩ Amako Insurance, atĩ ona ngari yaku ĩngĩrigwo kana ĩringane nĩ ũramenya we no Amako kũhũrĩra marũgamĩrĩre. Ningĩ Amako Insurance magakũmenyithia atĩrĩ to ngari peke yake marũgamagĩrĩra, nĩ marĩ insurance ya mahiũ yaku mũndũ kĩũmbe, mwako hamwe na mararuta wĩra o hamwe na rũciũ rwaku. Namba ya thimũ ya Amako Insurance nĩ 0738312121, 0738312121. Ĩyo nĩyo namba ya customer service. Ũngĩkorwo na ũndũ wĩgiĩ claim ũtwarĩte kũrĩa kwa Amako na nĩwenda makũrĩhe, hũra namba ya 0725 951 951, 0725 951 951, warie na Jedida wa Amako. Wathi kũu no ũrie nginya consultant wao etagwo Dan Karao, no uge ona CEO nĩ ũkwenda kũmuona Esther Karanja. Amako nĩ andũ maratũrutĩra wĩra mwega mũno na tũkamacokeria ngatho ngatho ngatho. No wega gũkwĩra ngima tũrahagĩra ya mũtu wa Spencer very fast. Yes, na ngima njega, ngima thaka, ngima ĩna cama, ngima ũrarĩa nginya ũkariganĩrwo nĩ gĩtoero nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Ngima ĩno mũtu ũyũ wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe, na ngima ya mũtu wa Spencer nĩ raithi mũno kũmĩruga, ndĩrĩ mĩrugĩre, na makĩria ma kũhũna nĩ ĩteithagia mwĩrĩ waku. Ũguo ona wathiĩ nduka ũkĩgũra mũtu, ũkĩgũra mũtu wa family yaku nĩgetha mũrĩe sapa, ranji ona kana breakfast, Tigĩrĩra nĩ wetia ngima ya mũtu wa Spencer Premium Maize Flour. Wakĩrĩa woma pa, please ndũgatige tũgombe twaku na thutha. Guthũka ta harĩa ha mũndũ gwĩtwo Gathara wa Prishama Animal Feeds, ũgũrĩre ng'ombe dairy mash, ũgũrĩre ngũkũ ciaku cia kienyeji mash, ũgũrĩre sowina, ũgũre sowina nĩ ya ngũkũ, broiler ngũkũ icio ciaku ũgũrĩre finisher pellets. Grower mash menayo, chick ducklings and mash crabs cia broiler mena finisher mash, mena starter crabs na mena starter mash. No wega wĩkinye animal feed yothe waigĩra kũu, kana wĩ Mũrang'a kana wĩ kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ ũndũ wa tũgombe, waigĩra kũrĩa kwa Doctor Kamau wa Lanet, to irio cia ngui akoragwo nacio. Ona nĩ araneanĩire Roger kĩndũ gĩgwĩtwo dairy meal. Rĩu ũkaingĩra kũu ũgetia irio cia Spencer. Stacy, ũmũthĩ wĩ smart na cati ya cream ĩ. Ngai anko, cati ĩno nĩ ya white. Na ĩgacenjia rangi ĩgatuĩka ya cream. We ũhũra nguo na thabuni ũrĩkũ, Stacy? Ĩ wa gacũgũ. Ti gacũgũ. Ĩni. Stacy, ko twĩ thabuni wa Ushindi. Thabuni wa Ushindi ũmenyagĩrĩra moko maku, ũkamenyerera nguo ciaku, nginya nguo ciaku itingĩbĩndi. Na Friday no tũgakorwo harĩa Roysambu tũkĩonia andũ kũhũra nguo na thabuni wa Ushindi. Mũikari wa Roysambu gatano gaka tũkĩte twĩ mbũi ũkocemanie na team Canjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Roysambu. Oho nĩ ũkanegererio rwĩmbo na Eddie Gathenge na Tony Young. Nĩkĩũrĩra Gathenge tiga kĩnyua kĩingĩ ithia ngoma negera indo. Nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Roysambu. Kayoka mũingĩ kameme. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmamĩrũ 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB nĩyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Rĩu nĩ marakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na broti mwena wa Vipingo. Wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings, ũdeposit 5,000 ũcoke ũcĩvage 2,500 o mweri. Nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ 50,000 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025. Hingũra Gold Savings account na KCB ũmũthĩ wĩhotanĩre. KCB Bank, for people for better. Kameme Right, turoiga nguo tugacoka tukaura Starsoft na nĩ ciringi 20 peke yake, just 20 bob. Tũkuo twaku tũgakorwo twĩna mutarariko mzuri, yani wanukia. Na Starsoft rĩu mahũrĩte maita mana makĩria morĩ rarĩ hau kabere, ũkagũra bagiti ya 20 shillings and your home with Starsoft. Unakuwa uko sawa zaidi ya muno. Dr. Chris Wambui. Yes. Tuthiĩte wega mũno na nĩ watwĩra ũhoro wa H pylori. Yes. Rĩu uma harĩa he mũthuri ũyũ ũretwo parasite. Yes. Parasite ĩno nĩyo ĩretwo amoeba. Yes. Tũhe cia amoeba nĩgetha tũrore ĩyo ĩngĩ dyspepsia. Dyspepsia. Nĩ ũgũtwĩra rĩtwa rĩu nĩwe rĩgĩtarĩ nĩgetha tũkiuma hau tũthiĩ tũthiĩte. Thank you. Yes. Once more again. Yes. Tũgũkoretwo twaria ũhoro kana twarunga ũhoro wa sorry H pylori. Yes. Na twauga is a bacteria infection. Na no tũgũgĩtarĩria atĩrĩrĩ, Yes. rĩrĩa H pylori yakwa ĩgĩrigitwo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mangĩgĩũka. Rĩu no tũgũkorwo tũkĩrunga ũhoro wa dyspepsia na still tũgũcoka ũhoro wa the amoeba. Tuge atĩrĩrĩ, amoeba ĩ parasite rĩ, nĩ ĩrĩaga the mucosal membrane na no ĩrĩaga the stomach wall. Ũguo rĩ, ĩrĩa ndiuma na ndariri ya ruo, no rĩu wĩna amoeba nĩ ũiguaga ruo, pain nda. Na nĩ ũndũ wa he chloride acid kana the rwariũngũ nĩ rũrutaga chloride acid, ũguo no rũrehe thĩna wa bloating, kũimba nda, na kũrehe thĩna wa nausea, kũigua gũtahĩka. Ũguo nĩ ũkũigua mũndũ ũcio no akorwo nĩ araimba nda no ndarĩ na H pylori, athiĩ athimĩrwo H pylori yake ĩkĩ A positive. Ndũgagacogothe, wagacogotha nĩkĩo kararehe problem. Tiga gũgacogotha. Ũreci ũmũthĩ nĩ ũgĩire kamũrimũ ga Stacy ka moko. Waigua gũtambũrũkia guoko ũkahutia ngirathi ya maĩ mahiũ. Tigana na kameme. Yes. Yes, ehe. So amoeba rĩ, mostly rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo cina habit ĩyo rĩ, nĩ cithiaga nginya small intestine kana mara marĩa manini, na hau nĩho ũngĩkĩkĩa thĩna wa stomach ulcers kana gastritis, yeah? No before ikinyĩte hau rĩ, nĩ ĩkoragwo na challenge ĩngĩ ya gũkorwo nĩ ĩkoragwo nĩ ũndũ wa the mucosal membrane gũkorwo yumĩte rĩ. Most andũ aingĩ arĩa makoragwo na amoeba ĩkĩambia rĩ, nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo anal irritation kana kũigua na gũkũ thutha rĩ, magĩ sweat na gũkorwo makĩrarakwo. So that is a big challenge. Ũguo ũkaigua mũndũ akwĩra atĩ niĩ ingĩ pass the gas kana thi kĩoro rĩmwe, mostly nĩ njiguaga kĩ na gũkũ thutha ndĩ uncomfortable ta thiginĩte. So that is a big, arabu akagĩa na kĩndũ gĩa kũraraka, ũguo ũkaigua nĩ ũrarakwo na gũkũ thutha. But mostly rĩ, nĩ kũrĩ challenge twĩtaga hemorrhoids. Hemorrhoids, tugaga nĩ cikoragwo na mũrarako na pain. Ũguo no ũkorwo still ndũrĩ na hemorrhoids, no wĩna amoeba, ũguo nĩ ũrararakwo. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩna nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩerode the mucosal membrane na stomach walls rĩ, no ũgĩe na internal bleeding. Internal bleeding, ũguo nĩ kuga kĩoro gĩaku nĩ gũkora kĩna thakame kana gĩkĩira, kana rĩmwe ũkaigua rĩmwe nĩ ũragĩa thiũrũra. Thiũrũra ĩno yũkaga nĩ ũndũ wa the thiũrũra yũkaga nĩ ũndũ wa excess bleeding, na hau nĩho challenge ĩgĩũkagĩra. So mostly icio nĩcio symptoms cia infection cia mathĩna ma nda. Na nĩ mostly treatment yacio no cirehe mathĩna ma gastritis kana marehe thĩna wa indigestion, thĩna ũrĩa twĩtĩra dyspepsia. Very good. Rĩu mara ĩrarehe dyspepsia. Yeah. Rĩu nĩho tũrĩ. Yes. Na nayo thĩna wa dyspepsia rĩ, tugaga nĩ thĩna wa indigestion. Na thĩna wa indigestion nĩ very wide. Nĩ mwarie nĩkĩ? Tondũ tugaga the metabolism kana microbiome ciaku nĩcio citeithagia ũrĩa irio ciaku cirathĩĩka. Ũguo angĩkorwo wĩna thĩna wa bacteria ciaku citigananĩire, lactobacillus bacteria iria citeithagia ũhoro wa digestion, mostly ya starch, na ũkorwo wĩna thĩna ũngĩ wa parasites ciaku citigananĩire na yeast ciaku citigananĩire, na nĩ kũrĩ chloride acid ya ũguo nĩ kuga atĩrĩ, symptoms ciaku cigũkorwo ci nyingĩ makĩria. No ũngĩkorwo wĩna thĩna mostly wa bacteria, ũgakora symptoms ciaku nĩ cia nĩ cia narrow to a specific symptoms, kana ũkona atĩrĩrĩ, irio specific nĩcio cireka atĩa, cirakũgia. So at to that point, nĩ wega andũ makorwo magĩtaũkwo atĩ thĩna wa indigestion kana kwaga gũthĩka kwa irio kana thĩna ũrĩa twĩtĩte dyspepsia, mostly nĩ ũkoragwo ũkĩ from one person to to another. another. Right. Ũguo nĩ kuga we no ũkorwo na thĩna the same, no nĩ ũra ndariri cianyu nĩ cirakorwo ci tofauti. Hamwe. Ĩĩ. Ũguo nĩguo nĩ wega andũ magakorwo magĩtaũkwo hau. Na tũkauga atĩrĩ, rĩrĩa mũndũ akona treatment kana rĩrĩa mũndũ akorwo na thĩna wa H pylori bacteria, na rĩrĩa wakorwo ũgĩthiĩ gũkorwo wĩna treatment ya bacteria, wahũthĩra kit ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, high risk kana ũkorwo hatĩka-inĩ nene ya gũkorwo ũkĩgĩa thĩna wa indigestion. Nĩkĩ? Tondũ ũkorwo ũkĩ affect the bacteria iria healthy, iria twĩcaga lactobacillus bacteria iria citeithagia ũhoro wa digestion. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ no atũre athondekagĩrwo thĩna wa H pylori na ndarĩ nĩ ahonire, no bacteria iria citeithagia ũhoro wa digestion, mostly starch rĩ, nĩ citikĩte atĩa, citigananĩire. Na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ arĩa mena thĩna wa indigestion kana mathĩna ma nda nĩ magiagwo mũno nĩ starch. Hau nĩho kũigua mũndũ ndarĩaga mũcere, ndarĩaga ngima, nĩ arũngũragĩrwo, nĩ ahũhitaga. Secondary, ũngĩkorwo wĩna history ya gũkorwo ũkĩnyua njohi kana ũkĩhũthĩra alcohol unmanaged kana ũtagũkorwo ũkĩregulate, andũ arĩa na haha nĩ twaugire mostly ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũgũragĩrwo njohi, ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ nene mũno ya kũgĩa mathĩna ma nda, simply tondũ ndũthimaga njohi ĩrĩa ũranyua. Ĩĩ, nĩ ũthire kana ũthire. Yeah. So ũguo nĩ ũkoraga mũndũ ũcio ndarĩ na limit ya njohi, ũguo rĩ, no agĩe kĩndũ gĩtagwo mucosal membrane erosion, na hau nĩho akũgĩa thĩna wa kĩ? Wa indigestion. Last, the other one, ũngĩkorwo nĩ mũndũ wa gũchew, ũndũ wa gũtanukaga. Gũtanuka. Ũguo nĩ mostly tũrauga chewing gum kana either mĩraa. Mĩraa or anything. Na mostly haha nĩ tũingĩragia andũ a stress ũhoro wa chewing. Nĩkĩ? Rĩrĩa mũndũ ena stress nĩ ageragia gũkorwo na habit ya kũmeria mata mũno. Rĩrĩa mũndũ ameria mata rĩ, ngai ciake nĩ cihingũkaga. Hĩndĩ yothe ngai yaku yahingũka rĩ, rwariũngũ no nginya rũ produce chloride acid nĩguo rũhote gũsanitize kana kũraga germs iria cieka atĩa, ciaingĩra nda. Ũguo nĩ kuga atĩ angĩkorwo rwariũngũ nĩ rwa produce acid rĩ, na acid ĩyo gũtirĩ kĩndũ yakora nda ĩgũthĩa rĩ, hau nĩho ũngĩ develop kĩ thĩna wa indigestion. Hau nĩho kũigua mũndũ rĩu nĩ agĩa complex ya kũiguaga rĩrĩa mũhũtu, kana rĩrĩa areciria mũno, kana rĩrĩa arĩa kĩndũ spice kana kĩndũ kĩgagatu kĩna ũrũrũ maingĩ, nĩ araigua kũrarakwo nĩ kĩ nĩ nda. Na this kũrarakwo nĩ nda rĩ, nĩ tofauti mũno na thĩna wa gastritis na ulcers. Nĩkĩ thĩna wa gastritis na ulcers rĩ ĩkoragwo mostly common, atĩ hingo ciothe, mostly ĩkoragwo all time, no kana nĩ kuga atĩ ũraturwo nĩ nda almost all the time. No thĩna wa indigestion rĩ, yũkaga off on. Ũguo nĩ kuga ũmũthĩ nĩ ũraturwo nĩ nda kũringana na kĩrĩa ũrĩire, kũringana na ũrĩa kĩa react na nda yaku. Ũguo ũgakora nĩ ũgũkorwo na ndariri ĩyo. Ũguo ndariri cia mbere cia gũkorwo na thĩna wa indigestion nĩ kũimba nda, kũ-bloat, nĩ ũndũ wa byproduct ĩrĩa twĩtaga gas. Na nĩkĩo ũkoraga thĩna wa indigestion nĩ ũkoragwo wĩ related na gas mũno, tondũ mostly indigestion byproduct yayo ya mbere nĩ kĩ? Nĩ gas. Ĩyo ĩngĩ nĩ acid. Ũguo rĩrĩa mũndũ akona acid rĩ, hau nĩho agĩaga kana akona complain ya kũrĩo nĩ mũtwe. Mũndũ akauga, niĩ ingĩrĩa kĩndũ kĩ-react nani nĩ ndĩagwo nĩ mũtwe, kana nĩ ngona headache mũno. Na hau nĩho adevelopaga kĩndũ gĩa fatigue kana kũnogerera. Mũndũ angĩnogerera nĩkĩ rĩrĩa agĩa na thĩna wa indigestion kana rĩrĩa agĩa na bloating? Nĩ akoragwo agĩ squeeze kana nĩ akoragwo akĩhihinya muscles ciaku cia mũgongo na nginya diaphragm, ũguo agatindĩka gĩthũri, ũguo ũkaga enough oxygen. Na nĩho ũkoraga mũndũ wĩna indigestion still no akona complain ya kuga gĩthũri gĩake nĩ kĩeka atĩa, nĩ kĩraritũha, kana akaigua na hazing voice ya gĩthũri gĩake, no athiĩ athimwo gĩthũri gĩtirĩ na thĩna. Na rĩrĩa thĩna wa nda wathiĩ thĩ, ũkaigua na gĩthũri nĩ aruga nĩ gĩeka atĩa, nĩ gĩakorwo relieved. Na thĩna ũcio rĩ, ũngĩ persist rĩ, na bloating ĩkorwo ĩ nyingĩ rĩ, hau nĩho mũndũ adevelopa mathĩna ma hiatus hernia. Hiatus hernia tugaga nĩ sphincter muscles ĩkahingũka, ũguo content kana kĩrĩa kĩ nda rĩ, nĩ kĩrahota gũ reflux, kana thĩna ũrĩa twĩtaga wa GERD. Actually thĩna wa GERD tũtwĩtaga as disease is a symptoms. Nĩkĩ? Tondũ ũreactaga kũringana gas ĩrĩa ĩ nda. Ũguo nĩ kuga atĩa? Indigestion yaku ĩngĩkorwo digestion yaku ĩngĩkorwo ĩ njega na nĩ ĩrathĩa indo wega rĩ, ũkona less gas rĩ, na muscles ciaku iria twĩtaga hiatus hernia, hiatus nĩ citihingũkĩte rĩ, ũguo ndũngĩgĩa kĩ reflux. Ũguo reflux rĩ, to most ndĩngĩtreatwo kana ndĩngĩthondekwo thĩna ũrĩa ũmĩkosete ũtekĩte atĩa, ũta contributed ũtathirĩte. Thirdly, ũngĩkorwo na thĩna wa gastrite, thĩna wa indigestion, no still no ũrehaga thĩna wa kĩrĩa wa indigestion ũngĩkorwo ĩtatreatĩtwo, no ĩrehaga thĩna wa IBS. IBS no tugaga irritating bowel syndrome. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa kĩmira kĩrĩa kĩa mucosal membrane kĩambia kuma rĩ, colon yaku rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩtarĩ fully ĩgakorwo ĩtarĩ semi membrane, ĩgakorwo ĩ fully membrane. Ũguo nĩ kuga maĩ marĩa mothe me harĩa rĩ, nĩ maragucio. Ũguo mũndũ akagĩa na thĩna gĩtagwo constipation. Na constipation ya thĩna wa IBS ĩrehetwo nĩ indigestion rĩ, mostly ĩkoragwo na challenge twĩtaga kĩrĩa twĩtaga layers. Kĩoro kĩna layers. Ũkona kĩoro kĩa mbere nĩ kĩũmũ biũ, gĩa kerĩ nĩ kĩũmũ hanini, na gĩa tatũ nĩ kĩ nĩ soft. Mũndũ ageciria atĩrĩ, maybe nĩ kĩrĩa nĩ kĩoro kana nĩ gũcererwo aracererwo nĩ gũthiĩ kĩ gwĩka ũrĩa kahinda kanene. No ũgakora still ona angĩikara na anyue maĩ maingĩ, that challenge still happens, eh? Very good. Still thĩna wa indigestion no ũrehaga thĩna twĩtaga gastroparesis. Gastroparesis nĩ kuga atĩ rĩrĩa muscles ciaku cia nda ciaga gũkorwo ci strong rĩ, ũgakoragwo na kĩndũ gĩtagwo delay passing stool. Kana we nĩ ũrathiĩ kĩoro, nĩ ũkũiguĩte wĩna bata, no wathiĩ rĩ, ũgakora nĩ ũra take a lot of time kĩoro gĩaku kĩngĩgoka. No wathiĩ rĩ, kĩoro kĩrĩa ti kĩũmũ. Oh no. Ũguo hena tofauti ya IBS na gastroparesis. Nĩkĩ? Tondũ muscles ciaku rĩ, nĩcio citarahota gũ push kĩ kĩera, kĩoro. Kĩoro. Ũguo ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, ũrahũthĩra oxygen nyingĩ gũkorwo ũgĩka atĩa, kana rĩera rĩingĩ gũkorwo ũgĩtindĩka. Ũguo immediately wathiĩ kĩũrĩa rĩ, the next time wathiĩ kĩoro ũgakora nĩ waruta ngasi nyingĩ mũno. No ngasi iria ũgeciria nĩ ĩrĩa yũkanaga na ĩrĩa tugire by product ya indigestion. No ũgakora most of the time gas ĩyo nĩyo breathe in ũngĩgeria gũpush kĩ kĩoro kĩoro kĩrĩa. Kĩrĩa. Ũguo ũgakoraga rĩa mbere ũkoma na kĩoro kĩracererwo, gĩa kerĩ ũkomaga na gas. So nĩ wega andũ magakorwo na ũtaũku atĩrĩrĩ, this most of these symptoms, na treatment yao nĩ koĩ a bit complex, tondũ no nginya tũka identify the cause. Yes, Haha treatment and cure. Ĩĩ, nĩkĩ? Tondũ nĩ ũgũkora rĩrĩ, mũndũ angĩkorwo na thĩna wa IBS rĩ, umanĩte na ũhoro wa indigestion rĩ, ona atũrĩ anyuaga ndawa cia kũhũthi kĩoro, thĩna ũrĩa no wage gwĩka atĩa? Ndũgathira. Angĩkorwo na thĩna wa hiatus hernia, ona athiĩ operation kana athiĩ athĩnjwo, na thĩna wa ngasi kana bloating na kũimba nda rĩ, ti mũthondeke rĩ, thĩna ũrĩa ndũngĩka atĩa? Ndũngĩthira. Na ũmenye thĩna ũyũ wa ngasi no ũrehaga thĩna wa backache kana gũturagwo nĩ mũgongo, na mostly rĩrĩa ũroka na backache kana gũturwo nĩ mũgongo, no ĩrehaga challenge ya kũganda. Ũkaigua mũndũ akwĩra, niĩ rĩrĩa ndagĩa thĩna wa ngasi kana ingĩgĩa ndĩna ngasi, Nĩ ng'andaga. Ndariri ya mbere yakwa nĩ kũganda. Na nĩkĩo Aya. twaugire atĩrĩrĩ, treatment cia numbness kana mathĩna ma nerves nĩ magĩrĩirwo kũrorwo the factor iria ciratũma we ũgande, tiga gũthiaga kũgĩra actually thaa ici The root cause. Yeah, the root cause. Na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ nĩ makwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndĩ mweri wa 7, nyua ndawa cia nerves kana cia kũganda, no ndirĩ ndaigua change. Thĩna wĩ nda. Thĩna no ũkorwo wĩ nda kana ũkorwo ona wĩna thĩna mangĩ mangĩ twĩtaga hiated disc, kana disc ciaku nĩ cihutĩtie nerves, ũguo ũgatũra wĩkĩte atĩa? Ũgandaga. Ũguo nĩ wega andũ magakorwo na ũtaũku wa rĩrĩ, thĩna wakwa umĩte ha, ti thĩna nĩ symptoms. Actually nĩ kũrĩ difference ya treatment ya symptoms na the illness, tondũ mũrimũ no nginya wĩkwo investigation ũmenyeke kĩhumo. Na nĩkĩo tugire mathĩna ma nda rĩ, ũngĩkorwo nĩ wagĩthire H pylori na ĩkĩoneka ĩ negative rĩ, Na no ũraturwo. Na no ũraturwo rĩ, ũkwĩrwo rĩu we ndũkarĩe kĩndũ fulani, ndũkarĩe kĩna. Tokorwo rĩu ningĩ nĩ ya mwemba. Ndũkarĩe ona ĩmwe bathimũ ĩ sawa. Ũkerwo rĩu wĩka atĩrĩrĩ, manage is lifetime, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta we kwĩrwo ĩ lifetime atĩ we mũrimũ ũrĩa wĩnaguo nĩ waku wa maica. Is very hurting and also is also depressing and brain exhausting, tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ wagĩthiĩ event kana nĩ wagĩthiĩ handũ rĩ, you have a limit on feeding, eh? Na nĩkĩo njuga anytime wathiĩ thibitarĩ na nĩ werwo one thing atĩ nĩ twathondeka mũrimũ nĩ wagĩra, no nĩ waheo condition ya kũrĩa, ũmenye mũrimũ waku ti mũthiru, tondũ ũngĩkorwo nĩ mũthiru rĩ, wagĩrĩirwo gũcoka back to normal. Your normal life. Yes, na ikare ũkĩrĩa. Thĩna ũcio ũngĩ ũrehagwo nĩ thĩna wa indigestion rĩ, nĩ rĩrĩa kĩoro kĩoma. Kĩngĩũma rĩ, the renal muscles harĩa kĩoro harĩa kiumagĩra gĩgakorwo muscles ĩyo no rupture na ũgĩe thĩna wa hemorrhoids. Na still hemorrhoid no tũkorwo na concern. Rĩrĩa ũrakorwo ũgĩtiritwo thĩna wa hemorrhoid, no nginya ume from the root cause, kĩambĩrĩria. Tugaga hemorrhoid no ciũke nĩ ũndũ wa IBS, kũmĩrwo nĩ kĩoro, kana gũkorwo na diarrhea. Ũngĩthiĩ na kĩoro kĩhũthũ, still no ũgĩe thĩna wa hemorrhoid. Na still andũ arĩa makoragwo na habit kana mĩtugo ya kuoyaga indo nditũ, ona angĩkorwo ndomagĩrwo nĩ kĩoro na kĩoro gĩake ti kĩhũthũ mũno, no agĩe hemorrhoids, tondũ renal muscles iria nĩ ciraheo kĩ pressure nyingĩ. So any pressure ĩngĩkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa muscles ciaku cia renal, no citũme ũgĩe na thĩna wa kĩ wa hemorrhoids. So ũguo nĩ wega andũ magakorwo magĩtaũkwo, na nĩ tuona thĩna wa indigestion ũrĩa ũkoretwo ũkĩ expand gũkorwo ũkĩrehe kĩ mathĩna maingĩ, tondũ noguo ũkĩreha nginya thĩna wa overload ya toxin, kũigua mũndũ anogereire, na kũgĩa thĩna wa uric acid nĩ ũndũ wa metabolism, absorption ya nutrient thĩinĩ wa mwĩrĩ. Very good. Wow, tuhutie gastritis na ulcers, kana is a topic on its own? Gastritis na ulcers rĩ, cirakuhanĩri tondũ wa rĩrĩ, indigestion rĩ, nĩyo ĩrehaga gas, kũimba nda. No gastritis ndĩkoragwo na handũ associated with gas. Ndĩkaga no understand. Gastritis nĩ kuga atĩ nda yaku nĩ ĩroruhĩte. Nayo ulcers rĩ, nĩ kuga nda yaku nĩ ĩgĩte tũronda. Ũguo rĩ, is a graduation. We uma gastritis, waroruha, waga gũ take caution, ta rĩngĩ mostly ona andũ arĩa mahũthagĩra painkiller, na andũ arĩa mostly makoragwo na thĩna wa arthritis, sorry to say, no still there is treatment for arthritis. Mostly andũ arĩa mahũthagĩra painkiller kũ relieve pain nĩ magĩaga thĩna wa gastritis na later on kwenda kũgĩa na kĩ na thĩna wa ulcers, na mostly no ĩkĩenda up nginya cancer. The reason ndauga ũguo nĩ rĩrĩ, nĩ ũkoraga mũndũ akwĩra, "Ĩ, niĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe mũno." Do you know high percentage ya andũ arĩa othe marĩagwo nĩ mũtwe matikoragwo na thĩna wa mũtwe? High chances either no ũkorwo na thĩna wa uric acid, mostly toxin, kana no ũkorwo wĩna thĩna wa nda. Rĩrĩa mwĩrĩ waku wakorwo na overload ya toxin nyingĩ rĩ, mostly rĩrĩa wĩna thĩna wa gastritis rĩ, nĩ ũiguaga mwĩrĩ waku wĩ mũnogereru, no ũkaigua wĩna kĩndũ kĩra react ta skin allergy. Ũguo nĩ ũkũigua mũndũ akwĩra, "Niĩ allergy yakwa rĩ," kana mostly nĩ ndagĩire allergy rĩrĩa ndagĩire thĩna wa kĩ wa gastritis, ka kũroruha nda, ka gũturagwo nĩ nda. Mostly symptoms cia gastritis cikoragwo ci nearer to those of ulcers, tondũ is a graduation ya kuma the gastritis grade 1 2 ĩngĩ ĩgacoka ĩgagĩkwĩkagi na recognized to be ulcers. Ha tũngĩrora ũhoro wa gastritis nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa nda yaku rĩ yakorwo ĩroruhĩte rĩ, ndariri cia mbere nĩ kwambagia kuona kĩoro gĩaku kĩna kĩmira, kana wathi kĩoro ũgakora gĩ sticky. Mbeca nini ũgakora atĩ kĩoro gĩakwa tene rĩ nĩ ndathia na ndaburaci rĩ gĩgathiĩ, no thikũ ici ndĩraburaci no nĩ kĩrakorwo gĩ sticky, ũguo kĩoro gĩaku gĩgakorwo kĩna mucosal membrane. Hau nĩho stage yambagia, kĩoro gĩaku nda yaku nĩ ĩrambia kũruta kĩ kĩmira. Kĩmira kĩngiuma rĩ, hau ũgakorwo na stomach, ũgakorwo na inflammation, kũroruha rĩu kwa nda. Rĩu hau nĩho kwambia kũigua ndariri cia gũturwo nĩ nda, kũrarakwo nĩ nda, na rĩrĩa ndariri icio ciĩho rĩ, hau noho kũigua mwĩrĩ waku watuĩka weak. Ũtuĩkaga weak nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa nda yaku ĩroruhĩte rĩ, no ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo internal bleeding, kana thakame nĩ ũra bleed internally. Yeah. Wow. Kwĩna prevention? Prevention ciĩkuo. Nyitĩrĩra hau ha prevention, just prevention, nĩgetha tũthiĩ treatment, ũtũhe namba cia thimũ, tondũ rĩu twarigitĩrwo haha mĩtambo-inĩ athikarĩria matiũka thibitarĩ magwĩtiritĩra haha. Rĩu no wega tũrore treatment kũhutĩrĩria nĩgetha tũthimwo, tondũ watwĩra first ũgekwo test nĩgetha tũtigethimĩre haha mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa Google. Alan Njega kuma Nibs Technical College kũrĩ mbeũ njĩthĩ, matukũ marĩa tũratũra marĩ na moritũ maingĩ. No gũkorwo ũrĩ graduate wa college kana university na ndũrĩ wagĩa na opportunity ya kũrutithia kothi ĩrĩa wathomeire wĩra. Amwe aitũ nĩ magĩte na mathĩna maingĩ ma stress na angĩ makagĩa na depression. Nibs Technical College nĩ tũkwenda gũkũmĩrĩria atĩ ona rĩrĩa Nuhu akaga thabina gũtiarĩ mbura, mbura yacokire kura thutha. Mũgĩkũyũ akiuga gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe. Nĩ wega ũmenye atĩ mahinda maritũ matitũraga. Philosopher wĩtagwo Vivian Greece oigire atĩrĩ, life is not about waiting for the storm to pass, it's about learning to dance in the rain. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra ũũgĩ ũrĩa wĩnaguo gũ create some form of income. Ta mbeũ njĩthĩ, rekei twĩrute na Nelson Mandela ũrĩa arĩ njera South Africa oigire atĩrĩ, always choose hope over fear, optimism and cheerfulness over despair, and faith over doubt and disbelief. Tũcerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, ona kana Ogata Rugai Campus. No tũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ngai, tũgĩcokereria na ndagĩtarĩ ĩrĩ commercial break, tũroka na prevention. Team Master, you need to be a bit serious with life. Tohecia ushindi 1 minute haraka haraka. Na mbere mbere ũkĩririkania ikaria Roy Sambuzi ma Githurai 45, Githurai 44, Mathare, Kasa. Tũgakorwo twĩ kũndũ gwĩtagwo Roy Sambu, Roy Sa. Roisa. Tukahostwo nĩ Mwangi wa Paris. Kũu twageithia cũcũ Njambi. Kũu mũkawa. Tiguo airĩtu mekĩraga wega. Magĩkwenderia. Tũhe ushindi. Ushindi nĩ maratũmenyithia nĩo magatũrehe hau Roysambu. Ũguo Mwangi wa Paris no gũcuhĩrĩra. Tũgakorwo twĩ hau on Friday. Tũrehetwo nĩ ushindi. Ushindi maratwĩra atĩrĩ watũ kũhũra nguo ithere na ciume gĩko gĩothe na stains iria itaumaga thabuni ni wa Ushindi multipurpose bar soap ũthondeketwo na enzymes technology iyo iratũma gĩko kiume, removal of stubborn stains. Thabuni ũyũ ndũthiraga narua tondũ ũkũhũthĩra o kanini na nĩ ũkuona moimĩrĩra mega tondũ nĩ ũgĩkoragwo na kĩhũyũ kĩega. Ndwenyũkaga tũcunjĩ tũcunjĩ na ũrutaga mũhũyũ mũingĩ na narua gũtigĩrĩra atĩ ũrahũra nguo faster faster. Nĩ muongerere glycerin nĩ ũndũ wa kũgitĩra moko maku. Woneka nduka-inĩ ciothe grams 800 na 1 kg tũkauga ushindi inatosha. Thank you. Nyakianda Muthiora wa Korea Equity Bank, Mheshimiwa Kongo Smart Wainaina Shakes Jora Mwage Koba Nedakwa na modo gwetwo Kigodua Omans and Events Kitchen Shiro wa Uhuru, wa Naivas Kubwa Shiro wa Uhuru Market. Nyinyi wote asante sana. Tuthi haria ha prevention nigetha tuhe namba cia thimu. Yes, niguo tukinya hawe prevention ri. Andũ makorwo na kaũtaku atĩ thĩna wa gastritis rĩ, mostly no ũrehe thĩna wa anemia. Angĩkorwo nĩ ũgũkorwo na excess bleeding, kana ũguo ũkoragwo na kĩoro. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua mũndũ akwĩra niĩ ndetigia gũthiĩ kĩoro kwa jirani. Tondũ angĩthiĩ kũndũ kũu Nĩ gũkorwo na harubu njũru mũno na kĩoro kĩu gĩgakorwo nginya gĩcitiki ũguo nĩ araikara unusual tondũ mũndũ nĩoĩ kĩoro gĩake ũrĩa kĩnungaga. Ũguo rĩu nĩ agũgĩkorwo agĩburaci maĩ maingĩ mũno na tangĩgĩkorwo kwĩna limit ya maĩ no igua mũndũ ũcio nĩ egũgĩikaranga kũndũ kũu ũguo ĩgakorwo a big challenge. Then nĩ wega andũ mataũkwo atĩ these all issues, yes, to nginya manage treatment ĩho. There's cure. Yes, I love that. Tondũ ũngĩrora andũ aingĩ makoragwo ũrĩa twambirie na H pylori wathondekwo mathĩna mau mangĩ mageka magatiganĩrio ũkeragwo atĩ rĩu we no manage kĩ challenge yaku. Yeah, very good. Tũhe namba cia thimũ tondũ ta Wambui wa Gĩthũri akugaga atĩ ndagĩtarĩ nĩ akũheana namba kana twambe tũthiĩ harĩa tũgũthiaga. Ndigana gũthiaga Kĩrĩnyaga ndũĩ rĩu Wambui athiaga guothe kũrĩa wĩra woimĩra. Tũhe namba cia thimũ ndagĩtarĩ angĩkorwo there is cure for everything that you've told us. Sure. Thank you. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0721 0721 500 500 900. 900. Cokera rĩngĩ ndagĩtarĩ. 0721 0721 500 500 900. 900. That's a simple number. 0721 warie na Dr. Chris Wambui. 0721 500 900. Yes. Na wĩkũ? Ithuĩ tũkoragwo na branches nyingĩ. Yes. Actually twĩna rũhonge rwerũ tũrathiĩ kũhingũra mwena wa Naikuru rũciũ. Na ngwĩciria Naikuru Naikuru nĩ kuo. It's a city. You know now it's a city. Oh, sure. Nĩ watogwa mbere. Tũrathiĩ kũhingũra kwa Ndama, tũkahingũra Jama supermarket branch njerũ kũu. Nakuru is the place to watch. Sure. It's a city. Yes. Ũguo branch itũ njerũ mwena wa Naikuru ĩgakorwo harĩa Aresto Plaza. Aresto Plaza. Opposite Gate House. Opposite Guest House. Kana thĩ wa ithuĩ twĩ igũrũ wa Safaricom shop. Igũrũ wa Safaricom shop. Yes, mwena wa Nairobi. Wathiĩ ũkayoria thibitarĩ ĩrĩkũ? Healthlink. Healthlink. Yes. Very good. Healthlink. Na mwena branches kũndũ na kũndũ. How many branches? Right now twĩna branch mwena wa Naivasha at Lancaster Plaza, Keno Mumbi Plaza, Nairobi, Gĩtengera. Tũhe namba nĩgetha tũtikore mũndũ orie ĩrĩa mũkuhĩrĩirie. For sure. Yes. 0721 0721 500 500 900. Na mũthenya wa rũciũ nĩ mũgũthiĩ kũrĩa Nakuru Aresto Plaza opposite Gate House. Gate House. Yes. Thank you so much. Karibu sana. Asante sana. Nĩkwenda gũcokera namba ĩyo ya thimũ. 07 07 21 21 500 500 900 900. Wenda gũkorwo ũkĩrigitwo maũndũ macio twauga, stomach infection, H pylori, amoeba, dyspepsia, na maũndũ macio mothe, gastritis and ulcers, hũra 0721 500 900. Thank you so much, Dr. Chris Wambui. God bless you. Thank you, thank you, thank you. Aya, beba, beba tao, beba tao, beba tao. Gari iko na charger, gari iko na wifi, gari iko na maji na stima, gari iko na insurance ya Amaco Insurance. Beba brother, brother. Gari iko insured na Amaco. Ingia brother. Haya, eno ena Amaco. Eno gari ne insured na Amaco. Ingira muthuri. Rĩrĩa ũrahũthĩra ngari icio ũkui wa mũingĩ ta matatũ kana mbathi thabarĩ-inĩ ciaku, rũri rwa Amaco Insurance gĩcicio-inĩ kĩa mbere kĩa ngari ĩrehaga thayũ wa meciria ona ngoro. Rũri rwa Amaco Insurance nĩ kĩmenyithia atĩ ngari ĩyo ĩgũkuĩte nĩ ngitĩre wega onawe ũgakorwo wĩ mũgitĩre thabarĩ-inĩ yaku. Na to thabarĩ ciaku tu magitagĩra, Amaco Insurance nĩ magitagĩra biacara yaku, mahiũ maku, mũciĩ waku, cukuru ona rũciũ rwaku. Nĩ thaa 6:51. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stansoft Concentrate Fabric Softener. Starsoft Concentrate Fabric Softener ĩna mũtararĩko mwega ũrĩa rĩu nĩ maita mana makĩria gũkĩra hau kabere. Mũtararĩko wa Starsoft nĩ wĩikaraga kahinda karaya gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku cina mũtararĩko mwega mũthenya wothe na no ciringi 20 tu. Gũra bagiti ya Starsoft ũmũthĩ na yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora no ciringi 20 tu. Right, we have 8 minutes tũrũgie ithaa na nĩ ngatho nĩ gũkorwo wĩ kameme-inĩ na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the Tea Master. Na niĩ njĩtagwo Stacy the Digital Girl. Digital Girl, you'll be on this side in just 80 minutes. Nĩgetha tũke tũrĩe irio cia kĩroho na Pastor Beth Wachere. There's a gentleman on Facebook hapa anaitwa Black Man. Black Man. Na ameweka picha ya black person inakaa Wakanda. Alafu macho unaziona. Hiyo inaitangwa ma what? Stacy? Anadai ma what those? Hii picha. Hii picha ya huyu black man. Kuna kitu nasikianga ID akiita. There's a movie. Netigiro ni maundu maya ma generation A. Aca na mirinio. I mean, honeni marafiki zangu. Kaundu ĩtagwo Tareke nyone ni no korwo nĩ ngũmenya. Ndũngĩmenya rĩu okorwo ndaikĩria Ryan nĩ angĩamenya. Ĩno ĩtagwo The Three Musketeers. Ingĩikĩria Billy nĩ akũmenya, Ryan nĩ akũmenya, Edi nĩ angĩamenya. Rĩu black men on Facebook rĩ akoretwo agĩtag agatag rwĩmbo rwake. Ena rwĩmbo ũyũ black man. Yes. The black man. Black man ena new song. Ena new song. Na nĩtũkũrithikĩrĩria na arũtũma rwĩ link. Sheyona mtu sasa ataki mchezo maka ametuma link tufungue. Hapo kwa Facebook ya Kameme tuisikie. Na tunaisikia leo black man. Tusikie na tukwambie we black man uko aje. Yes. This is what we usually do. No maretwa rĩu makoinarĩ araiĩtwo Edua Kenya. Oh, Edu wa Kenya. Black man ta njera kana nĩ ruo rũu kana tũrahingũra linki ĩngĩ. Ndũhe tũ linki ũtũmagĩrwo. Tũingĩ. Wahingũraga gũtwara kũrĩa gũtauma, especially if you don't have data. Na ũkamenyagĩrĩra account ndĩgathiĩ. Oh. Kwĩ linki ũngĩhingũra ĩthiĩ. He link ũngĩhingũra ya hackers. Ndahingũra ĩthiĩ. Ndigacoke gũtũmĩrwo. Mekaga kĩndũ gĩtagwo. No ndihingũraga namba itacĩvĩte. Koguo ũrĩa ũngĩnjia nĩ ũmwe wacio cĩvĩte. Ona haha hĩndĩ ĩrĩa wĩ live wona watũmĩrwo link rĩ, be very sure link ĩyo ĩragũtwara. Ndigatware Kameme page ndĩkaiywo. Aca rĩu ĩngĩthiĩ na yaku tondũ nĩyo ĩ logged in harĩa. Thimũ-inĩ. Nĩ yaku ĩgũthiĩ. Kaĩ koguo black man akorwo nĩ niĩ arenda gũtanuka. Nĩ thiaga. And Mũrĩithi Mũrĩu. Kwanza he andũ mahenagia, no arabu no andũ mahenagia mũndũ na kĩ? Na kĩrĩa wendete. Kaĩ toguo nyendete gũ promote mũini? Ĩĩ, ta rĩu ũguo no wone link tarĩ ya YouTube ĩgũtware kũndũ kũngĩ. Na rĩu kwĩna andũ arĩa rĩu mendete kuona video. No rĩu page rĩ, let me understand tondũ nĩ nyonaga andũ makĩiya page ciene. Mũndũ aiyaga nĩkĩ? Nĩ kĩũnũhu because you can only say nĩ kũinũha. Kwĩna angĩ maiyaga rĩrĩ, kwĩna angĩ ta rĩu he madam mũrata wakwa wairwo yake. Ĩrĩ oho na ndĩrĩ yacenjio rĩtwa, no ĩpostaga ũrugi wa China. Tũmũndũ twa China nĩtuo twĩpostaga. Ndamatingĩ nĩ macenjetie no ndũngĩingĩra akaunti-inĩ yaku. Ndonete ya dada Sara ina thĩna, nĩ ndĩronire ĩno ya Triza mamake Karango ĩna thĩna. Kwĩna akũiya. Mamake Mũraya, sorry. Nĩ amwe. Bamĩrĩ ĩmwe. Ndamũnjĩre ndwara ciakwa nĩ njega mũtinanjĩra. Ngĩndĩ stress. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Wewe black man, wacha kwanza kusema I appreciate you, God bless you. Hebu tuambie kama hiyo wimbo ni hiyo Edu wa Kenya. Juu sasa nimesikia watu wanapotea na account za wenyewe. Epic Salon and Baba House. Saseni Otieno Kabro Oliech. Geometry Baba, asante sana. Otieno Kabro, Kabro Oluoch arajera ati ona bote na rwimbo rweru. Abata tũgathikĩrĩria rũciũ nĩ ambe arege tũpromote arĩa ageni. Alex wa Jamii Visual nĩ andũmĩra cai wa rũciũ. Thank you. Nĩ ndĩ agents. Na ma agent. I have agents. Oro ma ndona. Nĩ andũmĩra cai wa rũciũ. Tumia kanua kau. Na thank you mũno nĩ juice. Outer United States of Bahamas, Ruth Shi araiga emitambo-inĩ Professor George. Haya, black man nĩwe njetereire ũnjĩre kana rwĩmbo nĩ rũu. Na nĩwageithio nĩ Beth. Triza mamake Karango, mamake Muraya nĩ inyuĩ rĩu mũra confuse. Gacĩgĩ wa Mwaũra, good afternoon. Francois Okalao. Nĩ Beth, nĩ kairĩtu getagwo Beth, gakoragwo harĩa ha Samira Mobiles. Oh, Beth nĩ ndageithĩka. Kwĩci Samira wetigĩre kũgĩa rĩtwa. Arehaka ĩ, nĩ ũramuonire? Ũ Samira wa Mobile, Grace. Ĩ aremota ĩ. We. Ĩkũnyua bayo. Aramĩringa kũmĩringa. Grace wa Samira ndiũĩ kana nĩ rĩrĩ rĩu no mĩaru nginya tũrĩ hĩndĩ mũthenya twarĩ nake arĩ kũheo kĩrĩa kĩheo we bayo koguo nginya kwaga kũrĩa. Pastor Bethi Wacega nĩwe next. Pastor Bethi Wacega nĩ aregire biũ. Shege Jesse wa Silver Mist ũngĩona ũguo twĩna register ũmũthĩ. Reke twambe tũthake rwĩmbo rũrũ rwa Black Men anjĩra nĩ ruo Edu wa Kenya. Wacha tuisikie. Edu wa Kenya, watasikia kama umetumbia ngoma iko na head vizuri, tukwambie ni hit ama ni miss. Wacha tusikie. Tũkirai mwone Kenya marũĩire ũrĩa hana mũkenya ũrĩa mwĩrirĩirie atũre wega ndarĩ handũ angĩkomia rwaro gũkĩe ndarĩ handũ angĩkomia rwaro gũkĩe nĩnogetio nĩ maheni maya manyu nĩndanoga nĩ gĩthũri gĩkĩ kĩingĩ nĩnogetio nĩ kwĩyenda gũkũ kwanyu rĩu thiĩi na tuonanagĩre bara rĩu thiĩi na tuonanagĩre bara. Uhuru wa Kenyatta mwaria Makenya ndetwo geithĩka wĩ Gatũndũ. Mĩaka mĩingĩ tũtũrĩte na mathĩna ti gĩthomo thibitarĩ kũrĩa wega no nĩ harĩa mũrĩ na ndaiya na ibuba na maheni mamacibũ na macabi na maheni mamacibũ na macabi arĩa mekuo nĩ akoroku kũrĩ hiti no tũrĩmbo twa mahenya magĩtaha tiga nĩ ithuĩ tũromirie kĩongo tũkue mũrango wa bũrũri ũrarĩ mũthiu mũrango wa bũrũri ũrarĩ mũthiu korwo ndorio heane mawoni makwa ndauga Kenya tũmĩgayane tũcunjĩ tũmĩthime haha tuone nũkĩgũta tũmomore nyũmba ciothe cia Babeli. Aya, maoni tumeni, tumeni maoni, maoni ikuje, ako hapo mumwambie hiyo wimbo yake. Joki wacha hiyo. Marauga atia? It's not a bad song, no, but yeah. Kururia. You know Kururia is a top artist. Yeah. So angĩkorwo nĩ ta Kururia actually Kururia inĩte rwĩmbo rwega mũno. Haya, endeni hapo msikize Ndĩ Mũnogu by Edu wa Kenya. Harĩ ũngĩ ũroiga atĩ tũmũthakĩre rũngĩ rũretwo Ngerenwa. Good job Black Men. Yeah, you are doing a good song. Yeah, you are trying. You are really trying. Continue working harder and harder daily. You'll figure there. Alafu rĩu rwĩmbo-inĩ rĩ, ũka dance hanini. At least. Nĩ ũrarũgama mũno rwĩmbo-inĩ. Dansa hanini. Kidogo. Aya, very good, very good. Maoni, maoni. Aya, aya. Tusikie na huyu mwingine anaitwa Bonsi, Bonches, Bonches. Hey, na ndakora mafanza ya maitu aitu ni mari marĩtwa maingĩ. O nake araiga ngereno ya wendo Bonches. Tusikie na huyo. Aya. Oshia Bonches. Ndani ya Afro Country Studios. Igana goya rĩiria yaringa ngũyũ oneka hakwo mangu kana ndĩngĩmenya niĩ ngũkũhe ngerenwa na kuongerere ĩngĩ ũrĩa o harĩa ũrĩ ũkamenyaga wĩ wa bata mũno nĩ ũranyongereire ndebe ya mũtũrĩre gatitũke ngoro mwene nowe ũngĩmenya nĩngwĩrutanĩria ndĩhe wega na wega na ngĩre wendo ũyũ witũ ndũkanahuke ona rĩ. Bethiĩ nĩ ũyũ ũyũ Thabarĩ ya wendo ndari matia itherũ twacemanirie Facebook na tũkĩendana kwa mwendwa gũtirĩ irĩma nĩ twaceranagĩra tũkarĩmĩra wendo witũ hatarĩ itherũ nama nĩ ũranyokereire ndebe ya mũtũrĩre gatitũke ngoro mwene nowe ũngĩmenya nĩngwĩrutanĩria ndĩhe wega na wega na ngĩre wendo ũyũ witũ ndũkana ũkĩona rĩ. All right, wow. Acio nake aretwo Bonches na tuma na mũndũ ũgwĩtwo Edu wa Kenya. Tuna DJ Sony, hiyo nayo mumeisikiaje? Endeni muisikize hapo Ngerenwa ya Wendo Bonches. Wow. Ngerenwa ya Wendo. Nĩũranyokereire ndebe ya mũtũrĩre gatitũke ngoro mwene nowe ũngĩmenya nĩngwĩrutanĩria ndĩhe wega na wega na ngĩre wendo ũyũ witũ ndũkana. 1 2 3 kamata. Ha, wow. Ndakwĩra talents ziko tũrũgie ithaa tũcokererie. Good job. Tũracokereria na Baby Shark na Pastor Fred Wachege na sisi pia. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Bwana Raila hawezi sema yeye ako kwa upinzani na anasema ako kwa serikali.